Oh yes. Alituachanga. Yatutikire. Toka kwa baba. Na watini roboti ya nombra mwana ruga wiki we mure. No wiki we mure kolera meja wiki. Tiara medine. Ya meja wakingo wiki we mure. Ame kumaleta kuma. Ame kuona baneneri. Eda gucomoka. Eda gucomoka. Now with the easiest way ya gucomoka. I told you that is the only institution. Yes. Where was certificate imbere othomete. Yes, you never go to school. Yes. Othoma wiko withina na tiari wina certificate ye mondo. Eni. Yes. Ukira wina certificate yake iko. Ima irwe certificate. Eti weo. Yes. Okana ngero mbere. Ugatonya no kameikia na hamuko ine we. Ni wega muno. No githomo thomete. Ndore kindu thomete. Ugacoka ugakoraga he kari nguri kuma. Onderekaga. Habiriki. Let me tell you. Experiences are very different. Yes. You go see tofauti by the way. Oh, ndani kwa ndakira ngaiga mundu nege gwake uria oi. Tondu riu ri tamakare ke guteithie ngwire. Let me tell you. Yes. Uria muikaranagia na nyina wa ngari. Inginegerwo ongegerie guikara gwakwa githemba kiu. Yes. No go tungirana tukiuragana. Utuko ucio omwe. Yes. That one night. Ageria kunjira uria kwiraga. No woni ne gole ngoragwo ndina thayo uria muingi bio. Ni no ngorwa kuruma gogakira. Yes, akamenya ni wendo. Tene go wendo. Akago hiyo kama la pepini dake na nore. Ajira jugo cia wendo. Ngambiriria kuona he kindu arenda. Ubali. Atiriri no naho muigai atwirithia atiriri cuma ithegethanaga riri ngigiagaja ikarukana mukagia na kindu gitagwo understanding. Yes. Tondu haha mbere atiriri you cannot expect that the road is very smooth. Yes. It will never be. Tondu expectations icio cia kihiko hindi andu marahikania ri they are very rosy. Yes. Ikoragwo by this na mutarariko mwega muno expectations. Yes. Mukiraga ati uguo niguo muguikara na muraikananagia hindi ya kiria ya kuhana ugacoka ugakora ati ona ni kwagaga. Yes. Ni kwagaga na kwihinga urenda nake ndarenda. Yes. Urenda muthie na iguru nake ndarenda muthie na iguru. Urenda kuria ngwaci nake arenda kuria marigo. Niguo I'm telling you. Yes. It happens by the way. No riu ri maundu maya ni makuma otene tire. And I'm telling you tareke ngwire by the way na ndirikane ha ndathomete no ngwije ndathomete no ndirikane ni ha. In fact, hey, the Jesu aliti horo wake iko. Atumwake makimwira atiriri. Na ndeto ucio waria muthuri ri. Ko wakati bata wa kuhikania. It is there written in the Bible. Yes. And I think in fact we can even look for it. Itodresia ni juu ni ha. Yes. He hadu Kristo we mwene. Aya niri ohoro no menye arutwa Jesu ri katari andu a maturaga nake maikaranagia nake matwaranaga nake matindanagia nake no uri aririe ri magitigira na nimo maugaga ni murutani mwega matindaga nake mamumete thutha agendaga ni tukuhana ndiendaga tugie makoyo kuringana na uri andu turamatwarithia na thirikari ino ri era mundu akeruta matondu maheni kuria memba igene nako oguru wirute kwaria ma gekuongerera maheni mangi maria maraharia kuongerera mangi ukira maria maritio ando and I think I think it is in Matthew. Yes, Mathayo guthomere iwaga atiriri athikiriria na guthomera guthomere nigetha wigue tondu we gwiraga ukagunwo ni ha guthomagira guku ngiguthie kanitha-ini uthia gwitio mbia. Ayo ndutaga njira-ini ria njega eguonie ngereria Mathayo 19 yugaga atiriri ati na gugikinya atiri ati Jesu arikia kuheana uhoro ucio akiuma Galili agikinya ndera-ini cia Judea murimo uria ungi wa Jorodani na kirinde kiingi gikimuhikira nake akimahoneria kuo na Farisai amwe magiuka kuri we na makimugeria makimuria atiri ni kwagereire mundu ate mutumia wake ni undu wa gitumi ona kiriku
moga kugeria Jesu yarutwo ni abarizai mari andu oru muno abarizai na ciama icio na tukoragwo nacio they were very political na ni mokagirira dini muno mahinda macio special urutani wa Kristo tondu ametikitie muno no horo wa Judaism riu ni moga ni makora Jesu marenda kumugeria maramuria tiri ni kwagiriire mundu gute mutumia wake ni undu wagitumio na kiriku nake agicokia horo akimoria tiri kai mutathomete ati uria wombire andu gwata kiambiriria amombire mari mundu murume na mundu muka na akiuga atiri ni undu ucio mundu murume ni agatigana na ithe na nyina magwatane na mutumia wake na eri matuike mwiri umwe no igua we tiga tondu tutugeragia kurehe guku twa binafsi you are one body with your wife gale selfishness yako one body and me also na no gukora tukithie na kunjira cia atendi ndiro guona ndiro igua matuike mwiri umwe tondu wa uguo matigacoka gutuika eri no mwiri umwe ni undu ndendo nyite hau Jesu arari horo wa one body matuika mwiri umwe tondu wa uguo matigacoka gutuika eri no mwiri umwe koguo haria tuonera nyina ngari kana haria mundu onera ithe wa bururi akamenya ni agirwo kuona nyina wa buru hau ona kondi ebu no nyita na nyina wa buru ekanani agirwo kuona ki mundu umwe haya ni undu ucio ri aria Ngai agwatanitie mundu ndakana matigithanie na makimuria niki gia gitumire Musa athane ati mundu ahe mutumia wake marwa magutigana nake amute aigua Musa ende igite ungenda gute mukaguo ri no wenda ukamwandikagira turwa twa divorce kuri nyina wa Ngugi wa mbere amukira ngeithi nyingi ta mauti magithaka wakeri igua uhoro wakwa kwa Musa merite ajita nake akimera Musa amwitikiretie mutege atumia anyu ni undu wa uria ngoro cianyu ciumite no riri kuma kiambiriria gutiatarie uguo na ngumwira atiri mundu wothe ungite mutumia tiga o undu wa utharia na hiki ungi gutharia ni atharitie tiga o ni undu wa utharia mutumia aku no akuhurera noguo kumute no mwithithagia magoti-ini au kuga ati she has become hostile Kristo tiga utharia ungituma kurigana na Kristo koguo no wamburwo no urumwo no endie ng'ombe ciaku na ndwaguo kumute ati no ndakuhe no akagiririe ndirauga thikiriria no ngumwira atiri mundu wothe ungite mutumia tiga o undu wotharie na hiki ungi gutharia ni atharitie na uria ungi muhikia hindi iyo atetwo ucio ni atharitie onake ingite mutumia thaa ici athia hikio ni mundu ungi ucio ni gutharia aratharia ucio ni mundu ucio amuhikia na ni ingihikania ni utharitie no utharitie nawe riu githikiririe na arutwo ake makimwira horo wa mundu na mutumia wake ungikorwo utari uguo kai gutikiagiriire kuhikania ai kondo ngimute nerutwo riu agikondo ngimute nigetha uhikie wi murio riu arutwo a Jesu ni mathikiriria uria Kristo marorania ciuria na Farisai na uria Kristo aramacokeria na Kristo ni acokia atiriri haha muico-ini no ni akwambite akamahe uhoro wega akamwira riria mundu murume na mundu mukamanyitana matuikaga mwiri umwe acoka ikaikuruka mamuria atiri na Musa niki atwirite amera atiriri o Afarisayo riu amera Musa amwirite uguo tondu uria ngoro cianyu ciari ki ciari nyumu niki gamwandikire andu anyu ki tumarua no ni nguga atiriri mundu wothe ungituika ati ni agutemuka ni undu wa gitumi kingi tiga utharia mundu ucio ni akite atia ni atharitie na mutumia ucio angituika ati ni ahikio ni mundu ungi either mundu ucio no wingire kana ani no wingire onake ni
no atharitie mathikiriirie tu kana conversation kau no nginya gako kari kanene muno ni Bartholomeo mathikiriirie muno marathikiriria biu no anyita maiso angimuria na riu ri ndeto icio ndaigua mwarangia hau ri hai orocio no aritoha muno tondu kaka gutikiagirie kuhikani agikondokite mundu na angigwika atia ni utharia tu tiga utharia tu taru muthuri ungi ukokomongetwo wega ri ndu wa marua maundu maya Kristo arauga ri no gukwira ucoke gukuhundura tu kwa nyina ngari kuringana na maandiko matheru marauga umuhundura ya mwaikani na maandiko gukuria thiri ni atharitie aca ndatharitie wina uma ndina uma ndatharitie ndaumite njake iko aca no gukuhura tondu atuikite ni kunyandikira nyandikire mbaro weekend muthuri arakuhura na mucibi kana arakuhura na kiria na ruku anguthaga na kiria kihakuhi nake nginya ikombe ni aria kugutha na kiria na kiratu kia mukanye he hingo erega kungomera kwanja ajigereire iru riake haha ngingo-ini muthuri no ndatharitie aca ndatharitie ni tucoke muthuri kwa mutumia kirikano ni kiregetio mute It is biblical. Yes. No korwo wina uira ati ni atharitie ni atharitie no tari na uira ri ungiko we mu Kristiano no ni urumagirira maathani ma Ngai ikara wega wenjo ikara wega wenjo andu karire okienjo vizuri Nigeria rake Kristo Kristo na arariria ndu ndia gucoka riu aririe riri arutwo ake nigo mamwira gutiagire kuhikanio one kuigwa maovahia ndeto mai horo maraigua nginya na moka na conclusion mamwira okoro guo niguo kuriri andu au ena ruo gutiagire kuhikanio mundu agiri wagirage mutumia mutitu marikania agacokia mutitu nake Kristo akimera atiriri nowe akimera atiriri tiothe mangihota gwetekera uhoro ucio no aria mahotithitio koguo ri okorwo ni utende mukaguo na tigutharia ri we nduhotithitio ati ari ni utharitie amuri kuri andu amwe maciarirwo ni manyina matariita andu ahakure na ni kuri angi mahakuritwo ni andu no igwo na andu ni mahakuraga andu kuri mama ciaritwo ni manyina maria hakure matarieta andu ahakure andu mahakure they cannot participate in marriage ugwo niguo Kristo arauga acoka ngani kuri angi hakure ni andu acio ni andu akuria metagwo eunuchs mahakoragwo tene nigetha makaruta wira kiria cia thamaki itono kiandikwo wi nomo cugagwa muthamaki kairitu ka muthamaki kena ihuku they used to be castrated so that they cannot participate in adult games. Not games. Azoka kaigatiriri. Na ninge ni kuri age mahakuritwo ni andu na ninge ni kuri age metuite ta maria hakure oene ni undu wa thamaki wa iguru. Cio ni abia. Azoka kaigatiriri. Uria ukota gwetekera uhoro ucio ni abitikire. Ndaguthaitha kama you agree with that but if you don't agree with that tupatane kwa baba ugetwirwo edi akuna kumapeperezano akuna weru atiriri haha aikoro we ni utete mukaguo moe ni other reason tiga riu gutharia we tiari ni utharitie we tiari riu we ndio uri ungika sijui janye unaweza fanya kaiga igotini ati she has become a molester and a batterer and she's using very insulting words harsh words towards me igotira atongorire mukristo rakuria ni athariti aca athariti no thina wake no mbara na kunumaga mbere ya ciana na kwa kunyonia wendo na gacoka mbeca ciothe iria athukuma na twathukuma mucii no gayaga Kristo nake akagwa hau agatua cira ria kamute akaiga kiriririo kienjwo we nawe mundurume ndekagwo nyamaza nginya arutwo ake makimaka
Gotukia bataire. Na kone twathomithĩtio haha rĩ mũndũ nĩ angĩciragia kerĩ nĩ mbere ũingĩrĩte kĩhiko-inĩ ĩni na nĩwaigua na arĩa mathiaga nginya kĩrĩa mathiaga nginya counseling matiĩragwo maũndũ macio aca matithomagĩrwo hau acio meragwo tu atĩ njambi ũririkane wĩra waku nĩ kũmũrugagĩra wega na mwahĩtania mũgaikara thĩ mũkaranĩria ndeto cianyu itegwo kuma na nja na thimũ ya mũthuri nĩ ya mũthuri tigana nayo ndũrĩ na wĩra wayo kwera ndambe akwĩre ndũngĩmũte mwanyitithania mũtuĩkaga mwĩrĩ ũmwe ndakwĩre mwanyitithania mwatuĩka mwahikana mũtuĩkaga mwĩrĩ ũmwe na tũkĩrĩ nginya na mabishop matete akao so many of them of course we have men of God who are not living with their spouses in wrong Nakiodaria. Maiga ati akaciathire cia ikurukia hiare ni there. Ati ndoi kuramata indo. Ndoi kuramata indo ati ndorokire arathia ahenio ni andu woci arahuthira mbia citu. Ni muthayu. Yes. Na guku gwakwa inago nyimbo cia ndaci. We mutungatiri na mutumia waku ni mulevi muno. Ono mute. No mute. Kristo arakwira atiriri. Riu is upon you. Yes. Kagwa ndakwira oikiwe muri brother. Kuri aria mahotithitio. Kuri aria mahotithitio. Oti aria matari thiine. Thiine wa thino ri. Kuri aria maciarirwo matari tano hakure. Ni kuri aria mahakuritwo ni andu. Na kuri aria maikarata mari hakure no ni undu wa kumatha ki. Uthamaki wa iguru. Ni mathaa 19 no akakirithio twauga. Amo ndakwira hau. Aca. Ni ugoka by the way. Riu hau ndahadirikania no horo wa kihiko ri. Ni ukuthomera mundu hau. Turamba kuhingo hau ndimuria atiriri. Horo tondu kiria ri. Na menya kiria atumwa Kristo ene ni monete wi muritu ri. Na matindaga na Kristo. Matindaga na ngeri. Na ugi uria githomo urutani uria marutaga he Kristo. Uraona atia we. Uraona atia. Okondo ngihota tigana na horo ucio muriu. Na ya karara jana ndu ramunyitha kana athariti to kurara jana ndu mwana gutharia ndu ndu ukwenda kumuta ndu ugata kumuta ni kurara ja urabatie kumuta ni gutharia no grace of God hau ni kukibataranika na mabuba maingi atiriri ni ngai uraria ni Kristo we mwene uraria ni Kristo uraria taru no uthi ukore nyina ngari anyitite mburi iria ciaku ciothe akendia na ndungimute na muikare thi ukimwira riu ri mbeca wendia mbeca ugitwarire ku aikwire agurire ciana nguo ni na mburi wakiendia riu ukihetwo ruthano mburi ni citu tondu ndukite mwiri umwe tukire mwiri umwe mburi ni citu ure ndereci ona abataire ko gicirio guo ni ukuraregete kwendia nikio ugurire ciana nguo na twi mwiri umwe riu ati tu muri umwe nyina mburu eni atiriri nikio Kristo aigite atiriri kuona thamaki wa iguru ti undu muhuthu ni raithi muno kamera gutonyera karima gacindano oro cio ti undu muhuthu we you are one body. Yes. You are one body. So when you are participating in illicit love affairs, yes, you should ask yourself so many questions whether you are participating with whether she's in agreement. Illicit love affairs. Yes. Because you are one body. Of course. She is supposed to be very well aware of it. Ukigora mundu kahwa. Ukamegizio ngina. Na mutumia home. Ukarika na mwiri umwe. Yes. Ukareka akoro ari in the know. Yani agu ukoro akimenya. Ngari kugurira Susana kahwa muthi. Tondu riu. Na ngiarangagia. Na ngitikira no njage kuinuka. Ukera you are wife ugu. Yes. Katurutaira tukona ni kugataru tu asia Jesu oro cio ni murito Nira kwera no hau andu matithomagirwo aca aguti hando no kai ore uhiki ni utakiri hingo kai uhiki ni ati mundu akihutha ikiria
akihunjia ati ahunjia hau mathaa 19 ona kana ati ni andu muthiite ku celebrate miaka 5 ya kihiko miaka 10 na beauty ikoragwo iriri kaingi na kaingi ri tuhothaga thutha warikia kuhunjia yes kwa undu ngihunjia ngubangite kuhotha ngiri ndimicenjania na meri andu ngithoma hau